uria ndekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũũre. Niĩ mwene nĩnjũĩ meria makwa na gwĩtia wakwa gũikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2, mbegũ ciakwa irĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmaihũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmaihũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai angĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũkũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũhĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkarũgama hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩtuge ũguo. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩta mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatungata mbũri ciũrĩte nĩ tũrũndũ mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ tũhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na harĩa itwatwarĩte, no wĩtio maathani tũiguĩre tha iria hinya nyamareku ngaingĩre arĩa mekũgũra mehia mao arĩa maherete cokie kũrĩ we o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ, na ningĩ itĩrĩithio mũno tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire tũrĩ athiri na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre kũgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ gwĩtia mũno makĩria ndathige waganu wake ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na meherio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe ũhoro wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ Mwathani tumũrathime nyũmba citũ Jehova ũtũteithie Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Namba 28 Matei 5.
namba ĩmwe kwambĩrĩria kamari ka igĩrĩ nginyagia kamari ka ikũmi. No tũgere na gatano na mbeca cia magũrũ-inĩ nĩ 816. Arĩa monete atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩu tathikĩrĩria ona wethĩ tatega mũtu nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũraria. Niĩ ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria na ngacirera na cirikana. Ndegwa nĩwe mwenero na ona ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wa mũmĩathi, no Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ. Andũ akwa icũragĩria wega maũndũ. Kaĩ mwĩ rũrĩrĩ rwĩhagia mwĩtĩkanĩtie rwaganu na rũruka rwa andũ ekinaĩ. Mwĩ ciana itũire ithũkagia maũndũ. Nĩmatirikĩte Jehova makamena ũcio mũtheru wa Isiraeli, makamũhutatĩra magacoka na thutha. Nĩ kĩĩ gĩgĩtũmaga mwende kũhũrwo mũgĩkirĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru, ona ngoro yothe ĩkaringĩka. Kwarũma ikinya nginya o mũtwe hatirĩ handũ hanini, no nguraro-theri na mĩtũnda na ironda cia rĩera, nacio cihihire kana ikohwo ona kana ikorororio maguta. Bũrũri wanyu nĩ mũkiru ihoo, namo matũũra manyu magacinwo nĩ mwaki. Thĩ yanyu nĩĩraninwo nĩ andũ a kũngĩ, nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ona mũkĩonaga ĩgakira mĩhore o ta ĩng'aũranĩtio nĩ andũ a kũngĩ. Nake mwarĩ wa Zayuni atigĩtwo wiki o ta gathũnũ karĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, ona kana kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge, kana itũũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciendete kũrĩtunyana. Guca Jehova mũnene wa ita atũtigĩirie tũtiri tũnini mũno twa andũ tũgĩtuĩkĩte o ta Sodomu na tũkahanana na Gomora. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ mwathanaga Sodomu, na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ, inyuĩ andũ a Sodomu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Oh
o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muoyo witũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ngai witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mweri ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa kwagĩrĩire, o ta ũrĩa mekũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũthamakaga ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minista ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo o na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoya abathiri a kanitha o na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, wee wiki wĩka maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ o na andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha mamũkenie na maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanĩrĩrie na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩĩo. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũhe Kristo.
twamũkĩra kwĩnyihia gwitũ Ngai mwega, nĩtũkũriganagĩrwo rĩmwe na twakũhia Ngai mwega, na koguo ũgakorwo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ Mwathani. Twakũhoya tũkirĩre Ngai mwega na njĩra mwanya Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũkuhĩrĩria na ngoro citũ Mwathani, nĩguo tũteithie na ũtũthambie Ngai mwega, na nĩguo tũtuĩke a gũtwarana hamwe nawe. Twetĩkia atĩ Ngai tũrĩ hamwe nawe ithuĩ Mwathani, gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata o gũthathaiya Mwathani, wĩtĩkĩre kwambanĩrĩra na ithuĩ na kũrĩkanĩria na ithuĩ Mwathani. Nawe koguo Ngai mwega, nĩtũrima haha tũrĩa arathime na tũrĩ ciũria njega mũthamaki mwega. Tũrakenera atĩ mũthenya ũyũ no wawe Mwathani, na ũkĩmenya atĩ rĩrĩa ndungata ciaku andũ Mwathani megũkorwo magĩtongoria ona magĩtungata nyũmba-inĩ yaku theru Mwathani. Na koguo Ngai witũ nĩtwathaga Ngai na njĩra ya mwanya Mwathani. Ĩkĩra Mwathani gũtũtongoria ithuĩ tũraigũ. Ĩkĩra gũka hakuhĩ na ithuĩ Mwathani, na nĩguo motungata marĩa mothe tũrĩtungata Mwathani, tondũ nĩtũhete maũndũ maingĩ Mwathani kuma mĩciĩ ona bũrũri-inĩ ona motungata mwanya Mwathani, tũkameka na ũrĩa Ngai wee wendete Mwathani, tũtegũtongorio meciria maitũ tũgatongoragio nĩ Jehova tũramu. Twagwĩte tu mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani, kuma mwana wa kahĩĩ ũrĩa mũnyinyi mũno Mwathani, ona mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũno Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra. Maũndũ no maingĩ matũthiũrũrũkĩirie Mwathani na maritũ mũno Mwathani, maramanĩrĩire na mwana wa mũnyinyi Ngai mwega, ũhoro wa indo irahũthĩka njũru Mwathani, njohi ona bangi ona ndawa itekũmenyeka kũrĩa ciumĩte Mwathani, na koguo igathiũrũrũkĩria mwana wa kahĩĩ mũno na aka gakĩĩne mũthamaki mwega. Twakũhoya tu Ngai mwega wĩtĩkĩre gũtũnyitĩka na ũkĩamũra mũthenya ũyũ Ngai mwega, ona ũkĩhe ndungata yaku meciria macio ũrĩa Grace Mwathani, muonete hena Mwathani wa kwambararia rũrĩrĩ rwa mwana wa kahĩĩ mũthamaki mwega. Na koguo twĩna ihoya inene mũno, twĩna ihoya rĩa kũnyihia mũthamaki mwega, tũkĩenda ũtũririkane Mwathani, tũkĩenda Mwathani ũtongoragie maũndũ macio mothe Mwathani marĩa matũgucagĩra tuo Mwathani, onokorwo tũngĩta waku na nyũmba-inĩ yaku andũ ta ithuĩ Mwathani nĩ aingĩ mũno Mwathani, tũkwenda ũtũongereire Mwathani, reke tũgĩe hinya makĩria Mwathani, reke tũgĩe wendo ũcio wa gũkuhanĩrĩria nawe mũthamaki mwega, na rĩrĩa Mwathani tũgĩe gũcenjia thĩinĩ wa bũrũri ona kanitha-inĩ mũthamaki mwega. Mwathani gĩtũma mbere ona kwĩyambĩrĩria na andũ Mwathani, Adamu mũthamaki mwega, warĩ na gĩtũmi kĩnene mũno Mwathani, tondũ wa ũguo Mwathani, na koguo tũrĩ handũ thĩinĩ wa meciria na ngoro yaku mũthamaki mwega, twakĩgwĩtwaira Mwathani, tũrekere kũrĩ Mwathani na twĩtĩkĩre gĩtĩo kĩu watũheire Jehova mũtũũra muoyo, tũtigakũhutie mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho tondũ Ngai mwega, twagũcokeria ngatho tondũ Ngai mwega, na Ngai wa ma na Ngai ũhingagia mũthamaki mwega. Ihoya rĩrũgamia mwana wa kahĩĩ ona mũthuri Mwathani, ithuĩ tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũrĩthikĩrĩria na kũrĩhingia mũthamaki mwega. Igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ mũthamaki mwega, igũrũ wa mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani, ona maũndũ marĩa mothe Ngai witũ tũrathimĩte naguo, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku. Ona mĩciĩ itũ, atumia aitũ na ciana citũ mũno Mwathani, tũramanĩrĩra kũrĩ mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na kũmeka wega mũthamaki mwega, ona mwana wa kairĩtu arĩ bata hatarĩ we mũthamaki mwega, wĩtĩkĩre kũmũririkana na njĩra ya mwanya mũthamaki mwega. Tũtungate ithuothe tũnyitane na mũthamaki mwega, na nĩguo mũtũũrĩre ũrĩa twĩnaguo mũthamaki mwega gũthiĩ ũrĩa Ngai witũ wee wendete mũthamaki mwega. Wee wĩ Ngai wĩ hinya, twĩna atĩ wĩ Ngai wĩ hinya mũthamaki mwega, na nĩ ũthikagĩrĩria arĩa mahoya mũthamaki mwega. Koguo twakũnengera mũndũ wothe wĩkĩra mwĩkĩ Mwathani, wĩyamũrĩire mawĩra make akamatiga Jehova mũtũũra muoyo, oke gũtungata Jehova mũtũũra muoyo, wĩtĩkĩre kũmũririkana na njĩra ya mwanya mũthamaki mwega. Tũrũkĩra roho waku mũtheru kũrĩ ndungata yaku na Grace mũthamaki mwega, ona arĩa matungataga nao Mwathani, ona arĩa manyitanagĩra nao Mwathani PCC na ikundi ciothe cia kanitha Mwathani, wĩtĩkĩre kwĩhokia kanitha ũyũ Mwathani Ngai mwega, ũguo tũhete hinya Mwathani, wĩtĩkĩre gũtuongerera Jehova mũtũũra muoyo. Tũrakena nĩ gũkorwo wĩna wendo wa mwanya, wĩna mũbango wa mwanya igũrũ wa kanitha ũyũ witũ Mwathani, ona bũrũri witũ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũririkana Ngai mwega tondũ nĩ mũthamaki mwega. Twĩna rũgendo rũnene mũno mbere itũ mũthamaki mwega, tũrorete na ũrĩa twambĩtie na mbĩtĩkana Mwathani, ũhoro wa ithurano mũthamaki mwega. Tũthiũrũkĩte tarĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega, no nĩ tũramwĩta Mwathani tũtongorie Mwathani, tũgĩkũrũkia moko ũyũ na hatũkinyĩte Mwathani, ũtwarane na ithuĩ Mwathani. Reke ũrĩa wamũrĩte, reke ũrĩa wamũrĩte Mwathani matuĩke a gũtungatĩra mũingĩ Mwathani, matuĩke nĩ Mwathani, andũ mena wendo na bũrũri wao Mwathani, bata tũtige ũtongoria Mwathani, no bata nĩ kũnyitĩrĩra andũ tũnyitĩrĩrwo nĩ andũ matongoretio nĩ Mwathani, mena wega waku Mwathani, mena wega waku mũthamaki mwega, na marĩkũragia tũgĩe haha tũgũthiĩ atĩ Jehova mũtũũra muoyo. Reke tu Mwathani tũtigongererwo nĩ andũ matarĩ mũbango-inĩ waku mũthamaki mwega. Reke tũcaikangĩra tũkĩra wega ta mwanya Mwathani, wee reke tũre wonekanĩte Mwathani bũrũri-inĩ witũ mũthamaki mwega. Wana tũkĩria gũithia Jehova mũtũũra muoyo, tuonete ituya ũrĩa tũbangĩtwo mũcukani Mwathani, no wanũka no weta wega Mwathani, ona rĩu tũgwetereire Jehova mũtũũra muoyo. Ona rĩu Ngai mwega nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mũthamaki mwega mũtũũra muoyo. Gũtirĩ
tũcaga mĩaka ĩtano kana mĩaka ikũmi tũkũmũtũra mũno. Twakũhoya we ũtongorerie Mwathani na ũtũnengere kĩrĩa kĩagĩrĩire tũkũmũtũra mũno. Thengiũ Jehova tondũ nĩ wĩka mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho nĩ mũthiĩte ũnyihĩrie mũrimũ wa COVID-19 mũthamaki mwega. Ithe nĩtũraigua tũkaigua cases nyingĩ nyingĩ mũthamaki mwega. Ona tũkahota kwĩrutĩra mawĩra maitũ mũthamaki mwega. Nĩtũrarigĩtwo tũngĩka atĩa no mũtũra muoyo no nĩ ũrahikire na ũratũria wĩhia mũthamaki mwega. Ona mũndũ ũngĩthomithia tũrĩ caikari mũthamaki mwega. Ndũgetikĩre tuone ũndũ ũngĩ Mwathani. Tũgitĩre Jehova mũtũra muoyo. Na tondũ tũtiakũriganĩrwo mũthamaki. Nĩtũrariganĩrwo tũratũĩra Al-Shabaab mũthamaki mwega. Atĩ ndũkĩraigĩrĩra gũtaruta nĩngino ciaku ciothe cionekane kana kĩrĩa ũkũita mũthamaki mwega. Tũkĩriganĩrwo no wake tũkĩriganĩrwo. Na nĩtũhota kũriganĩrwo atĩ COVID na wĩra ndũmĩrĩtie nginya tũrute wĩra nginya tũmĩrĩka yaku. Tũkarage tũkĩrwo Jehova mũtũra muoyo. Reke tũgũcokerie ngatho Mwathani. Na tũmenye rĩrĩa wekire ũguo. Saitani karĩ na andũ magĩthugundũ ũngĩ mũritũ tũtawĩ mũthamaki mwega. Kĩndũ gĩkĩ ũgatũrigwo ũyũ no ũndũ wa bata ũgũtũrarĩtie tũrĩ COVID-19. Atĩ ndũngiumagara ũtekĩte ũtakuĩte mask mũthamaki mwega. Ndũngiumagara ũtekĩte mũthamaki mwega. No nĩ ũratũkĩria Mwathani mwega. Ithuĩ tũnyihĩre biũ. Na ndũkareke Saitani atũbangĩre ũndũ Mwathani. Reke wĩra waku witũ tũiganane. Saitani akorwo ũguo atarĩ mũno wa mũgati mothe marĩa arathugunda Ngai mwega twamarĩgana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwĩhokete we mũthamaki, tũkwĩhokete we wiki we nĩgũtũtoragia mũtũra mwega. Ithuĩ twaigua tũrĩnyihia mũno mũthenya wa ũmũthĩ twĩrĩgĩrĩire gũtũringana na njĩra ya Mwathani. Twakũnengera ndũmĩrĩri mũtongoria Mwathani ũcinde wega Mwathani ũcitungatĩre na njĩra yaku mũthamaki mwega. Maũndũ marĩa mothe irogo cia kwaria ona kũrĩa gũtongoria mũthamaki mwega ona njeũ cimũnyitĩre mũthamaki mwega. Ũreke moimĩra kũrĩ mũthamaki mwega. Nĩguo tũkiuga gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega tuge tũtigane tũkuonete Mwathani. Ona wiki mbere itũ Jehova mũtũra muoyo tũrũgagwo nĩ maũndũ marĩa Mwathani ũgũkorwo ũtũtũũrĩire Mwathani. Twendeta amwe itũ Mwathani marwari mũrĩ andũ ao arĩa tũgathiĩ na andũ a bamĩrĩ wa Kĩmani ona arĩa angĩ Mwathani itũũra-inĩ mũthamaki mwega. Wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmahe thayũ Mwathani tondũ we nĩwonete kwagĩrĩire Mwathani. Wĩtĩkĩre kũmahoreria na wĩtĩkĩre matũũre makwendete Mwathani na matikone ũndũ no mwega gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa wĩkĩte tondũ wĩkaga ũndũ wothe na gĩtũmi Jehova mũtũra muoyo. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa wĩkĩte maũndũ macio mothe. Maũndũ macio mũhinyĩrĩrie nĩ ndwari na ũgĩtuĩka Mwathani mwega. We nĩwe gĩtũmi kĩu na nĩũgũka we nĩwe ũroka kũmũhonia Mwathani. We nĩwe ũroka kũmũruta thĩna-inĩ ũcio mũthamaki mwega. Na twĩna makũringana marĩkũ maku marĩa Mwathani wĩtwĩrĩire nĩũgũtũhingĩria marĩa mothe twakũhe mũthamaki mwega. O ririkana marĩa Mwathani marabatara mawĩra rĩngĩ matirĩ mawĩra nĩ COVID-19 Mwathani na magĩikara ũguo Mwathani. Ona kĩu mendaga kwa nyũmba yaku Mwathani
gĩthomo kĩao kĩa Jumatano gĩgakorwo kĩ mweri Gatũ mweri wa ikũmi na ũmwe mweri wa Ĩrĩ, na gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa kenda. Nakĩo gĩkundi gĩa Jerusalemu nĩguo Gĩtuamba magakorwo na gĩthomo kũrĩa Gĩtuamba kwa Mwalimu Kabathĩ, na gĩthomo kĩu gĩkambĩrĩria thaa kenda. Na andũ a Gĩtuamba wiki mathiĩ kũu marĩ aingĩ, wee wĩ hau ndĩigua nĩ ũkwenda gũka onawe nĩwĩtĩtwo ũke tũnyitanĩre na ũndũ ũcio wa mahoya. No andũ a Jerusalemu hatikani gũgwĩtĩra nĩgetha mũka tũnyitanĩre ithuothe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkorete. Mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Solomon Karanja nĩ atwĩtĩte nĩgetha tũthiĩ tũkafundraise kũu gwake nĩ ũndũ wa mbirũ ya thibitarĩ ya mwana wake ya milioni 2, na no aratũririkania na kandi ĩno mũthenya wa fundraising ĩyo ũgakorwo arĩ Sunday mweri 7 na mweri kiumia gĩkĩ kĩhĩte gitũ, na ũgakorwo kũrĩa ACK Kariuki Center Hall Wangigĩ wambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Inyuothe mũtĩtwo atwĩkĩrĩre ũndũ ũcio. Haha nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩrĩa gĩtũ bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Kinyanjui Musa. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Peter Kinyanjui Musa Mwalimu Kabathĩ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaine mweri wa Gatatu mweri wa Ikũmi. Mahoya na gĩthomo kĩa macakaya nĩ o mũthenya witũ mũciĩ wa Kariuki Gĩtuamba. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo witũ mũciĩ ũmũthĩ thaa kenda. Mũthenya wa mathiko mũthenya wa Jumaine mweri wa Ikũmi na ũmwe, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Mark's Mũgũi, naguo nĩ kuuga nĩ gũkũ mũthenya ũcio wa mweri Ĩrĩ kwambĩrĩria thaa 5, na thutha acoke ahurũkio gwake mũciĩ Gĩtuamba. Haha rĩrĩ na marũa, na rĩrũa rĩrĩa rĩna haha rĩa mbere rĩrĩa Monica Wanjiru Njenga oire thutha wa service harvestry, na Francis Kamau Njoroge onawe no oire, na he mangĩ haha maroneka moimĩte wabici ya thirikari marĩo ma Paul Njenga oire haha harĩ program nacio wĩnacio haha, ĩmwe ya Joyce Njoroge, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya Michael Njoki, na ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ ya Eda Mũthoni. Kahinda kahĩtũkĩte hanini hagũkua nĩhonirwo kandi ya thimũ na ĩ haha, ũrĩa gwĩkorwo nĩ atete kandi yake ya thimũ no ethecire thutha-inĩ akĩrora kana nĩyo yake, na nĩgetha ĩkĩmũcokere. Na rĩu Ngai witũ mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you. Thank you, Eugene. Sunday, nĩtwarĩtie ũhoro wa revival, na tũkĩaria ũhoro wa thikũ ithatũ, tũkiuga thikũ ya mbere nĩĩgakorwo ĩrĩ na Reverend Karani kuma thaa 10, ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa building a godly altar, gwaka kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ witũ, na kwarahũra njamba ya mahoya thĩinĩ witũ. Tũtitĩrĩtie no tũroka, wĩra ũcio mũikaranĩtie nake no tũroka. Mũthenya wa Saturday tũkiuga nĩ mũthenya ũgakorwo na igongona rĩa bata mũno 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 kũrĩ ithuĩ, kũrĩ matũũra maitũ, kũrĩ mĩciĩ itũ na kũrĩ kanitha witũ, rĩrĩa ũgakorwo kĩaria ũhoro wa kũmomora magongona mothe ma ũcaitani, na makĩria kũmomora magongona marĩa matũcokagia kuuga about generational curses kana irumi cia njĩra. Ũcio ũgakorwo mũthenya wa gũtuanga irumi cia njĩra. Wĩra ũcio mũriganĩte nake, irumi cia njĩra nĩcigatuagwo Saturday. God Jesus. Yes, hallelujah. Then now on Sunday, we shall be having anointing and deliverance service. Saturday tugakorwo na Reverend Peter wa Shosho, and
kwarĩrio nĩ Ngai. On Friday ũka wĩharĩrĩtie kwarĩrio nĩ Ngai. On Saturday ũka wĩharĩrĩtie kwarĩrio nĩ Ngai. Ndamũthaitha ndũkahĩtũkwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Spare a minute, spare your future, spare your children, spare your family. Na mũtũrĩre ya mĩciĩ itũ ĩcenjie wega gũrũke. Nĩ ndagĩkĩro? Nĩ ndagĩkĩro? Ĩrocũmũriganĩrie na no ndagĩkĩro ĩmwe. Mũtũrĩre waku ũcenjie. Tũcemanie Friday. Thank you. Thank you so much, Captain. Nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Mr. Leonard Jojo Njoroge, mũriũ wa Peter Njoroge na Rosemary Ruta. Aciari aya nĩ aikari a kũndũ gwĩtagwo Kĩbiko kĩa Ngũmũ, no Leonard nĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, aikaraga itũũra rĩa Jerusalemu, makĩhikithanio na mũtumia wake Gladys Wairimu, mwarĩ wa Cyrus Ng'ang'a na Esther Wanjirũ, aciari a nĩ itũũra rĩa Nyathũna Kĩhururu. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũĩ ũndũ o wothe kana kĩgiria kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũgiria andũ aya manyitithanio na kĩhiko gĩa kanitha, nĩagĩrĩirwo nĩ kuuga neno nĩyo hĩndĩ ya mbere na ya kerĩ ya kũheana ũhoro ũyũ. Ndiũĩ kana Gladys arĩ gũkũ tumana na service-inĩ ya gĩthũngũ rũcinĩ. O Gladys ũka haha. Andũ acio kuona andũ itũũra-inĩ rĩanyu ageni ũkamoragia mwĩtagwo atĩa nĩguo? Reke Gladys yũke. Haya, ũcio nĩ mũmũĩ? Yes, no? Yes, andũ a Jerusalemu nĩo maroiga yes. Yeah? Atĩ ona Judea? Oh. Andũ acio nĩo megũkorwo magĩka kĩhiko, na ũmũthĩ tũtirĩ na Leonard, na mamu wao mũrwaru, na kũndũ ũguo ndanahota gũka ũmũthĩ, tũrarĩ nao ira, tũratiganĩrĩire nĩ maroka, no nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ iria ciũkaga cia naihenya cia ndwari, nĩkĩo matarĩ gũkũ. Kũndũ ũguo mahoere, na Gladys nĩ kuga hai nĩgetha mũigue ũrĩa aragia. Mũtũgeithie kanitha. Thank you very much, Karande. Andũ arĩa mũkĩrĩte tondũ itũũra ritũ rĩtwarĩra gĩkũra, na no tũragia andũ megũka magakombora kũrĩa tũikarĩte. Wakorwo wĩ gũkũ, na nĩwokire gũkũ, ũgĩtuĩka mũtũũri wa gũkũ by virtue ya kũgũra kana gũkombora, twĩtĩkĩre kwĩiguithania na self groups. Nĩgetha self group nĩcirutaga kĩ? Ũira mũnene mũno wa mũndũ kana itiguo. Ũguo na inyuĩ mwamona makĩhĩtũka mageithagiei na mũkamoria metagwo atĩa, tondũ rĩmwe na rĩmwe no ũkore mũndũ nĩ very shy na ndarĩ kĩheo gĩa gũikarania na mũndũ, no ũngĩmũcogora no ahote gwĩka atĩa? Gũikarania na andũ. Kama mũtiakĩũmbirie mũcere wako, na nĩguo nderutĩire serious rĩ kũmũhe mũcere, ithe wa Kamau, gũtirĩ mũkama ũraigua kĩenda kũrĩa mũcere nginya rĩu. Alright, ndĩretĩkia ũhiki ũrĩa tũreka nĩ ũgũset an example nĩgetha kũmenyeke no gwĩka ũhiki gũtarĩ na kĩ? Na mbeca tondũ ũhiki ti mbeca. Kwamba mũraiguĩte? Tondũ gũtirĩ kamĩtĩ ya kũharĩria kĩ? Kĩhiko, tondũ na rĩrĩa mahikanirie rĩa mbere gũtirĩ mũndũ mendi. Koguo o ũguo mekire hĩndĩ ĩyo noguo mareka, no rĩu nĩmatũra nĩ mareka atĩa? Nĩmekwenda gũke
tũrathime kiugo kĩao. Ũguo Mwathani aromũrathima na athuri na atumia arĩa mwĩ gũkũ. Rekei mũtigage kwĩrwo atĩ kwa DC nĩkuo kũhũthũ. Niĩ ndĩ mũhũthũ mũno gũikara ta DC. Tondũ ndĩmũnyitithanie na ndikũmwĩra mũke mũkurĩtie andũ mũrorongo mũnene mũno wa andũ. Ndĩramwenda mũrĩigana, mũrĩana na ĩmwe ya rũcinĩ kana thaa 11 kana thinacara tigĩtie ndagĩka hau ũguo mũkore ũguo. Tũthiĩ mbere na ũhoro wĩke atĩa? Tondũ finally kĩhiko nĩ kĩao. Hau mangĩ nĩ mandũ-inĩ, si ndio? Na ndakwĩrire weka ũhiki mũnene andũ no makwĩga nĩ wendĩa wĩ mũitangi. Weka kanini no makwĩga wĩ mũkarĩ. Tondũ andũ ona makĩmathĩnjĩra matirĩ hĩndĩ makwĩga nĩ warĩki. Ũguo athuri na atumia mũtige gwĩtigĩra ũkai nĩhingũrĩte mũrango. Mwakirio nĩ thirikari kũrĩa acio makurĩtwo nĩ thirikari nĩ mandahire certificate yao ya clearance mũthenya wa Wednesday. Niĩ mwakirio nĩ thirikari I'm here for you. Bwana asifiwe. Ndio gũtinda wohetwo na ndũkũrĩa ndarutĩte mbeca cia gũka kĩhiko gĩakwa ũkorwo mũrĩigana na Mwathani nĩ gũkũrathima. Andũ a mweri wa Oktoba arĩa maciarirwo Oktoba kwaya happy birthday tũmainĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere. Twarĩkia kuoya andũ happy birthday, ũratha twarĩkia kũinĩra andũ happy birthday, kũrĩ na bamĩrĩ ĩroka gũcokia ngatho. Ũguo bamĩrĩ ĩyo nayo nĩ kuma nja nĩgetha yũke na ndianĩrĩire ngatho ciao na ndina ũru tondũ manjigithia andũ na gũcokia ngatho no gaũkĩrĩ formula. Rĩu koguo na ithuĩ tũkũkĩmasupport ũguo mahana na ũguo mokire tondũ nĩguo maraigire Mwathani akĩmateithia. Kwaya happy birthday. Ndĩraigĩrwo mũndũ wothe waciarwo mweri wa Oktoba rũgama na igũrũ ũkinyũkie ikinya rĩa wĩtĩkio ũke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ harĩa agũkinyĩtie.
marathime rĩu Ngai na matũrie wendo-inĩ ona tha-inĩ ciaku tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai mũkũrũ. Thank you very much and God bless you. Ithuĩ na bamĩrĩ ĩroka gũcokia ngatho ndĩyũke. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte meraga, tũigĩre ikĩmoria maingatĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa manyonore mũtũgenye. I know
Kanitha muriega. Bwana asifiwe. Tukite iliyokuwa. Bwana asifiwe. Tukite ta family ya James Kiruri Wanga na ria gitwitanitio nao cousins nigetha twire Ngai ni mwega ni undu wa thiku iria aratuhete baba araturera wega na aratukinyia haria aratukinyirie ona ngo ni arathire ni aratukinyire turi handu hega na aratutiga turi na uiguithanio na nikio tukite tuwire Ngai ni mwega ona tumuhoe nigetha kirathimo kiu githie na mbere gitutongoretie kiu aratutigeire gitutongorie na gitutwarithie na ithuĩ tugakinyanĩra ũrĩa arakinyanĩire rĩu mũtungatĩri gwĩciria no tũgĩe na rwĩmbo etha tũthiĩ mbere rwĩmbo rũrĩa rumaho
ihinda tondũ maitũ ndekũhota kũruta gĩkabũ gĩkĩ kĩnyitwo nĩ mũndũ wĩ hau gwĩtwo Ona Karanja nĩgetha mũkĩmũgĩkagĩra iheo cianyu nakuo kanitha twĩtĩkĩre tũmoimagarie na ngatho nĩ ithuĩ tondũ mũthĩ tũgũkĩte na tũkĩaria ba ũguo kĩngĩũkio gũkĩte na kĩo rĩ ĩkĩrai tũmoimagarie na tondũ nĩ maiguĩka mena kĩheo gĩa kũina mareka menega mathiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na wothe tũmoimagaragia tafadhali na tũikage na ihenya nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagia service. Ũndũ wa gĩko gĩkĩ meka Mwathani wĩtuĩke gĩa gũtũma ũmarathime
mwĩtĩkĩrie aikarĩre ithenya rĩake, nĩgetha Mwathani twakũhoya ũmũhe a double portion of strength, na nĩguo Mwathani arũgame ithenya-inĩ, na nĩguo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ aheanage kĩrĩra na ũtaari ũrĩa wagĩrĩire. Twagũthaitha nĩgetha ciana ici ciake Mwathani ũmateithie gũgwĩtigĩra, tondũ mangĩgwĩtigĩra matikamũrithia, mangĩgũtĩĩa matingĩkamũnyamaria. Nĩguo twakũhoya Mwathani, na twagũthaitha nĩgetha ũmahe wendo wa ma Ngai, na ũmahe ngwatanĩro, na nĩgetha matukũ marĩa ũkũhe maitũ wao na matukũ marĩa ũkũmahe ma gũtũũra, Ithe witũ wa matu-inĩ matũũrie ngwatanĩro na matũũrie wendo ũyũ. Awa mwega na mũtheru mamĩthingo-inĩ yaku ya irathimo, twakũhoya nĩgetha ũtambũrũkie guoko gwaku ũrathimia mwega. Indo iria Mwathani maruta mũthenya wa ũmũthĩ, rekere tuĩke igongona Ngai, ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũtumia wa ndigwa wa itũũra rĩa Serafani rĩa gũtuga ndungata yaku. Kĩmamo gĩake kĩa mũtu gĩtigana gũkanahwo rĩngĩ, na kĩnandũ gĩake kĩa maguta gĩtiahũire, na ndendirio nĩ tondũ wa matu. Mwathani, aya matikanendio nĩ matu, matikanatahwo nĩ tondũ wa matu. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũmatue ũhoranĩri, no ti a kuohoranĩrio. Narĩo rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩambararage na rĩtĩĩagwo nĩ tondũ wa mĩtũũrĩre yao. Kĩmarathimĩre guothe Ngai na njiarwa ciao, na ũmatũũrie wendo-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũũri na rĩa Ngai Roho Mũtheru. May the Lord bless you. Ngai amũtũũrie wendo-inĩ wake. Aya mũgĩikara thĩ, tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha mũndũ wothe wĩna taithĩ yake ekĩre okĩre arehe taithĩ yake, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na service. Mawĩko maku we Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu atarĩ na ndũrũme ya igongona, gĩkĩro-inĩ gĩa kũruta mũrũwe igongona, atigire maitho akĩona ndũrũme, na akiuga kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo maũndũ mothe monekaga. Mwathani nĩ ũrathimĩte andũ aya na nĩ ũmatugĩte, ũkamahe mawĩra ma kũruta. Rĩu Mwathani nĩ mokĩte gũgũtĩĩa na iheo ciao cia gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kuoya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩa mamũranĩtie na indo ciao, nĩgetha ũkĩrathime Ngai na ũgĩtherie, na nĩgetha gĩtonye thĩinĩ wa wĩra waku. Mwathani we nĩwe ũtwĩrĩire atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra cianangi, kuma cianangi cia ndwari na mĩrimũ, mathĩna marĩa mokaga Ithe witũ wa matu-inĩ makanyarira andũ aku, makagiria makinyanĩrie wendo waku, na nĩgetha andũ aya metũmĩre na thayũ. Gĩcunjĩ kĩao kĩa mĩrongo kenda twakĩrathĩra gũtherema, nĩgetha kĩhane ta mbegũ ĩtuĩte tĩĩri-inĩ mũno, gĩciare maita igana kwa igana, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai we ũgĩkũrathima, marathime no meke wega. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maciaro ma mbere maya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega tondũ we nĩwe ũhete ndungata ciaku wĩra, ũkaheana
matuire ituĩkage o ta mũtĩ wĩna matunda mega mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũciarage kuo na nĩgetha meyonagĩre umithio. Mwathani magitagĩre hamwe na indo ciao nĩgetha kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩũkaga kĩa ndwari na mĩrimũ gĩtũmaga tũhinge cukuru gĩtikanakinye mũciĩ witũ. O Mwathani wĩtĩkĩre kũmatheremia na kũmongerera nĩgetha magocage rĩĩtwa rĩaku. Twahoya maũndũ maya mothe na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thank you very much. Rĩu ndakinyia hau nĩndacokia service kũrĩ athuri metagwo Ituge, mothe nĩo mekuo na nĩmatirĩrĩire mwaro wega, ũguo mathiĩ na mbere marĩkĩrĩrie hau hangĩ. Thank you. Number 66, Lego, number 66.
mĩnoga tũtikae kũigua ta tũikarĩte tweterere kumana kũrĩ we. Niĩ ũtuĩke itua rĩa kũhũthĩra gwĩtĩkĩra kũrĩa maitho yaku Ngai, ũũgĩ ndũrĩ ho mũiganu, ũmenyo ndũrĩ ho kana hinya, gwĩtĩkia atĩ ũmũthĩ nĩ ndungata yaku ũhũthĩre o ũguo wendete. Tũrĩ mahinda mega ũrĩtũmĩra Jesũ Kristo mwana witũ ngarai. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgomĩte haha mbere yanyu nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na nĩngwĩhoka mũrĩega kũringana rĩrĩa tũkĩre rũcinĩ. Nĩnyonete mũrĩega na mwĩna thayũ wa Ngai. Niĩ tũkĩrĩ na ageni matanjũĩ, niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mũmbua, no korwo nĩ aruta acio moimĩte Gathiga, no marĩkwo nĩ rĩtwa rĩtwa matigĩrĩire ngĩtwo Kĩmani wa Njogu, na Njogu na Mũmbua nĩ ũndũ ũmwe, koguo ti rĩtwa ndacenjirie. No ndaikaranga nĩndacenjirie rĩtwa, andũ aingĩ makĩnjĩta Kiu, na rĩkĩrũma mũno. Na rĩu mũngiuma inyuĩ ageni ona kũu kwanyu Gathiga mũrie Kĩmani wa Mũmbua kana wa Njogu, mwahota gũthĩnĩka mũno mũngĩkanyũka, tondũ aingĩ manoka makoria na makarigwo nĩ niĩ. Kristo wa Ngai nĩahonoketie ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩahonokirie o kabere ma, na kuma hĩndĩ ĩyo rũgendo nĩrũthiĩte rwĩ rũritũ rwĩna mathĩna, rũkarema rĩmwe gũthiĩka ngapambana na Ngai agakĩnjiguĩra na akandũhera mehia, na nĩkĩo hotete gũthiĩ o nginyagia ngakinya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mbere yanyu. Nĩngũcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ Ngai niĩ nĩahete promotion nene mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mahinda marĩa ndanarũgama mbere ya thukuru biti-inĩ, kanitha mũkũrũ kana na kanitha ũyũ mwerũ, niĩ ndanarũgama na kĩhoto gĩa Sunday school, tondũ ndĩ mwarimũ wa Sunday school mĩaka 20. Na rĩu rĩrĩa twaheo mũthenya wa mwaka wa gũkorwo twĩna service ya Sunday school, arimũ a Sunday school nĩmanjĩraga kuma njĩtaga teacher, na andũ angĩ mageciria teacher hihi marora mĩaka yakwa na ũgĩ wakwa mageciria niĩ ndĩ teacher wa secondary kana university. No niĩ ndĩ mwarimũ wa the lowest class, ciana iria nini mũno. Na rĩu arimũ acio nĩũgũkinyagĩrĩra mahinda ta macio makanjĩra, Teacher Kim nĩwe ũkarũgama handũ-inĩ haitũ, nĩwe ũkaria na Akristiano aitũ, nĩwe ũkaria na ciana ciana ciitũ cia Sunday school, ona aguka na acũcũ ao gakĩrũgama. No ũmũthĩ I'm promoted, the promotion tũkĩte harĩ ũndũ wa arũme. Kamũtambia ũrĩa tũkĩte haha nĩ ũndũ arũme nĩmaheirwo kamweke, na rĩrĩa twathire harĩa kamũtĩ-inĩ kwaria, ndiamenyete mekugaire korwo nĩ kĩgerio gĩkagwo ndingĩkĩrĩ mũndũ mũno mũno teacher, korwo nĩ hinya ndingĩahotire kũhana na andũ marĩ na hinya, no ngĩigua mwanjie gũkunyana Teacher Kim. Na niĩ ngĩkirĩra ki, ngiuga tondũ no twarĩa njaragia na ciana, tondũ Ngai ũcio no ũmwe na ciana icio nĩ inyuĩ mũtũnengerete, ngĩmenya ona inyuĩ ũmũthĩ mũgũkorwo mũrĩ arutwo akwa mũkĩendaga na mũtekwenda, ũmũthĩ mũrĩ arutwo. Nĩngũcokeria mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ngatho cia mwanya. Niĩ nĩmakĩte na maũndũ marĩa niĩ mamakagia rĩu thikũ ici nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ũcio nĩ ngiugaga no ũmakie, to
ũyũ wa ũmũthĩ ũhoro wa mũtungatĩri nĩ ũngeretie na ũkamakia. Arũme matirĩ mwene. Arũme nĩ andũ a kũhatĩrĩrio, na niĩ ndageria gũthikĩrĩria rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio, na ndaigua ũrĩa arageria kũrĩrĩra mũndũrũme na kũmũkĩria, ngĩona ti wa kawaida, tondũ mũndũ wa kawaida ahatagĩria mũndũrũme na njĩra na niĩ nĩ ndagerie na ngĩmaka kũigua kwanja mũtumia wĩna ũnene handũ oigĩte arũme rekei marũgame hau. Inyuĩ na mwĩona kũrĩa twathiĩ maruga-inĩ, onokorwo nĩ irio tũikagio tũmũgage, mũndũrũme nĩ akoragwo mũhatĩrĩri. Mũtungatĩri nĩ ngatho, nĩ weka ũndũ mũnene ũtarĩ wonekana, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere tondũ kwanja ũmũthĩ kwĩna ageni megũthiĩ makiugaga mũtungatĩri ũcio aikarire thĩ etĩkĩria kimu arũgame arie mũthenya wa arũme ũrĩa mũgũthikũgana inyuĩ mũĩ, no nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkũgana na ũhoro ũyũ nĩ ũkũgĩa mĩrĩmĩre mũno. Nĩ gũtukania maũndũ matiganĩte, tondũ ndarora mathaa nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte, na rekei ũmũthĩ tũgĩe na gĩkindĩrio tondũ nĩ mũthenya wa mwanya tũtarĩ twawona, makĩria arũme tũtarĩ twaigua handũ tũkoretwo twĩgarĩke. Atumia na inyuĩ mũtũteithie gũkirĩrĩria, tondũ na inyuĩ nĩ ngwĩhoka mũtionete ndeto ta ici, although nĩ njũĩ nĩ mũmakĩte, na mũtungatĩri no wĩrorithia atumia aya mũno, tondũ moima nja kwahota kũigua kiugo gĩkĩ gũtuma arũme wĩyomĩrĩria. Nĩndĩreciria ũhoro waku, ndĩrona nĩ ũigĩirwo ngerenwa ĩngĩ igũrũ tiga iria ũigĩirwo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũigĩirwo no one day one time wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ ngerenwa ya ũndũ ũyũ wĩkĩte nĩ ĩgakorwo ho, na nĩ ũkeheo thũmbĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa arũme. Na ngwĩre na gĩthũngũ tondũ nĩkĩo nĩ ũgĩkĩiguaga, ngwĩre keep up. Mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo ũkaheo thũmbĩ ĩyo, nĩ njũĩ wehũgũra nĩ ũkanyũra twĩ nawe. Gĩtũmi kĩrĩa mũtungatĩri gatũma ehũgũra ena thũmbĩ wanene, ũguo one ũguo hinya arorirwo nĩ tondũ agĩciria ũhoro wa mũndũrũme. Mwaka wa 2011 nĩ ndeciririe ũhoro wa mũndũrũme itegũkoma niĩ, ngĩciria ndona arĩmi ũrĩa maingĩhire, ngĩona anake gũkũ ũrĩa magũire tondũ kĩremwo biacara nĩ gũkũbara, na ndakira ngĩgĩa na rĩciria andũ aya gũtirĩ mũndũ mendaga kwao kwĩ bata. Andũ aya wĩra ũrĩa maheagwo mũno no wakwenja kaburi rĩrĩa kwagĩa mũndũ kuĩte, na ngĩmeciria na njĩra nditũ na njĩra nene mũno. Ngĩthiĩ ngĩra mũtumia wakwa nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ, miuma ĩno yothe ĩnyuire gũkũ bara ĩrĩ yakwa nĩ njohi ĩgũgage, nĩ tũkũmĩte gũkũ gwitũ, tũmĩarĩrie, tũmatare, tũmere matikae kũra tũkĩonaga. Bahati njega mũtumia ona ikuĩre gũkũgũrwo indo cia kũrugĩrwo andũ acio nĩ etĩkĩrire, na ngĩgoca Ngai na ngĩkenera ũhoro ũcio. Ngiumĩra marangĩka nake nĩandĩkĩte karatathi-inĩ, ngera mũrĩu ndamũthaitha oka gwakwa mũthenya mũna, na tondũ mũrĩagwo na hinya mũgoka na ithatũ, thigũkũ ũrĩa ya ithatũ, no nĩgoke mũrĩu ndagatonya. Ndĩrenda kũmũria kĩrĩa gĩgatũma tũheo thugũti na mũtungatĩri. Ngĩũkania anake mĩrembi tondũ nĩguo magĩtagwo na nĩguo metagwo kaingĩ nĩ andũ arĩa matokaga kanitha, arĩa matarĩ handũ monagwo, ona matimenyaga njuma kana kiumia, matimenyaga kwĩ magongona
mwana kana gũtarĩ ona mathiko macio manyu meka irima rũcinĩ macokaga makarekwo mathiĩ magathiĩ ngĩũngania anake 33 na 3 ngĩthingĩrĩra mũtumia rĩu tũnganĩte andũ 33 na nĩ tũkamarugĩra na tũkĩrarĩria mũthenya hĩndĩ ĩrĩa twakĩharagĩria twĩna mũtumia tũkĩharagĩria iruga inene na agĩta atumia moke mamũrugithie ngĩgũra tene atumia arĩa moĩ kũruga ngĩgũra irio ngĩiga hau ngĩthĩnja ngũrwe ngĩmĩiga haha hĩra anake nĩ mũkaĩ ngĩũka gũkũ kanitha-inĩ ngĩkombora itu 33 ngĩkombora ikombe ngĩinũka ngĩeterera ageni nĩ nderĩte mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo mwangi hĩndĩ ĩyo na akĩigua idio njega mũno na akiuga nĩaroka nĩ ndetire arutani wa wahwaĩ ndĩramuona na andũ angĩ maigana ũna moke marĩria anake acio macenjie njĩra ciao na magĩrĩre rekei ndĩmwĩre ũhoro wa magegania andũ acio muonaga nĩ kũrũmbũiyo matarũmbũyagio mũtungatĩri andũ aya ũrũkũĩte nĩ kũrũmbũiyo matarũmbũyagio wega tondũ kuma ũmũthĩ nĩ ũkwĩonera mũrurumo ũrĩa ũkũgĩa kanitha ũyũ change ĩrĩa ũkũgĩa kanitha ũyũ na itũũra rĩrĩ anake arata rekei ndĩmwĩre ũgĩkinya thaa 3 ithuĩ tũigĩte itina marugĩirwo anake makĩanjia gũkinya thaa 3 makĩanjia gũkinya gwakwa magĩũka igĩkinya thaa 5 kwarĩ na anake ta 60 rĩu niĩ ngĩgĩta anake maigana ũna ngĩmera inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũruga ngima tondũ ĩkũrugwo na rũrĩnja na arĩa mũtikũruga to mũkũrĩra riko cio atumia nĩ mekũruga ũhoro ũcio nĩ wa ma thaa 8 igĩkinya anake marĩ makĩria ma 80 magĩikarĩra ikiriria magĩikarĩra gwao wanyeki othe makĩiyũra ũguo nginya ngĩambia kuona mwĩragwo atĩ Jesũ nĩ ararugire mĩgate na kĩũngũyũ ikĩrio rĩngĩ irio twarugĩte cia andũ 30 ciarĩ ikũrĩa tũkĩmera tũkũrĩa tũnini tondũ muoka mũno kĩrĩa gĩatũmire moke mũno anake arĩa akĩhararĩte ndĩte na kuma kũrĩa karuga itetĩte na gĩkũri hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndatũmire kambĩ ĩno irabuitinye cihingĩtwo tondũ anake mokaga kũnyua makoria kamiuma ĩrĩkũ makerwo ĩ gwakimu o mũndũ arenda kũmenya akorĩte gwakimu tondũ ĩkũrĩte ĩkuo magĩũka na no mũkũkire mũrĩi nĩ mokire na tũgĩtinda gwakwa na makĩregera kuo ona nĩmũgire mũciĩ hwaĩ marĩ kuo na ithe wa hwaĩ nĩ amarĩire mũtungatĩri ndahotire gũka ndikũmũhe rũgano rũraya finally nĩndamatindĩkire twatindĩkanire makĩgĩa na kĩama na tũgĩtũngana rĩngĩ ngĩmarugĩra iruga rĩngĩ ngĩhoya na thani ĩno ĩ haha ngĩmatwara kuo tondũ nĩ makwa matĩrĩganĩra tũgĩthiĩ ngĩmatindĩka makĩnjĩra nĩngũtungatĩra manĩngĩmera ũcio ti wĩra wakwa nĩ wĩra wanyu makĩnjĩra nĩngũtungatĩra ngĩmera nĩ mũgũtuĩka ngĩtiga nĩ mahingũra ibuku rĩa wengi na ngĩtigĩrĩra nĩ marĩnjista kĩama na thirikari ũmũthĩ ũngĩnyihia ũhoro ũrĩ nĩ njiguĩte ndacokire gĩkĩgĩtiga ngĩthi maũndũ mangĩ nĩ njiguĩte nĩ mahotire nginya kũgũra mburoti na gũgũikanga ona gũtuĩka magire makĩnyihaga no ũrĩa ũmũtiganĩte karĩrĩ kana atano nĩ ngenaga nĩ ũndũ wao tondũ mendire ũrĩa manyonagia atĩ no meke nĩ ithuĩ arĩa mahetwo komenyo kanini mũmarekagĩrĩria mũkareka kũmenda na mũkareka kũmekire mũtungatĩrĩrio wa kũngeithia ndigũtirĩ karũgano rũu mũno tondũ rũtũmaga ũmũthĩ tũke no tondũ tũheirwo wĩ mũthenya wa arũme rekei tu tũkagwetaga maũndũ ta macio tondũ haha nĩ tũrĩ na genius
ndingĩmenya ũrĩa ingĩka na arũme tondũ arũme reke njuge arũme na nyamũ nĩ mahanaine nĩtwaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai twatigana na thigũkũ ya anake na twaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai mũndũrũme na nyamũ nĩ mahananĩte. Nĩ nyendaga gwĩciria ũhoro wa ũũmbi wa Ngai ũrĩa Ngai ombire indo ciothe na ũndũ wa hinya wa ciugo ciake na agĩciga thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. Na rĩrĩa Ngai onire nyamũ nĩonire kwĩna nyamũ ĩmwe ĩtarĩ kuo ĩtagwo mũndũ, akĩũmba mũndũ na akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio emũrori emũmenyeri wa indo iria ciarĩtwo. Mabuku mangĩ mathomagwo ũhoro wa Ngai tiga Bible tondũ kũrĩ mabuku maingĩ moigaga atĩrĩrĩ, Ngai omba mũndũrũme akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũrĩa waharĩirio na ũkaigwo maũndũ mothe marĩa marĩ mega. Ngai ndonaga mũndũrũme agĩũka kũruta wĩra atĩ nĩgetha athigine, atĩ nĩgetha ateithie kana eke ũndũ. Nyamũ ciaumĩirwo irio ciacio ndathiaga gũtũgũta thara. Mĩgũnda kwarĩ na nginya ngũĩ cirĩ kũu na nĩguo ino itũũraga. Na mũndũrũme akĩigwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio e mũndũ wahetwo gĩtĩo nĩ Ngai gũkĩra nyamũ iria ingĩ iria Ngai aigĩte kũndũ kũu. Unfortunately rĩrĩa mũndũrũme aigirwo kũu nĩ ũndũ wa kuona nyamũ na kuona wika akĩhanana na nyamũ icio. Mũndũrũme ahana nyamũ no ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Nĩ kũhĩtwo arahĩtwo, nĩ kũmenyererwo arageria kũmenyererwo, nĩ agĩire na ũnyamũ mũingĩ mũno. Mabuku macio mangĩ mũgwetete hau kabere nĩ kamoigaga atĩ Ngai arĩkia kũmba Adamu, andũ amwe meciragia ombirwo ũmũthĩ atĩ na akĩũmbĩrwo mũtumia, no mabuku nĩ mendaga kuuga atĩ Adamu nĩ aikarire ta mĩaka 400 ena nyamũ, aragia na nyamũ, aikaranagia na nyamũ ũtukũ na mũthenya, akĩmenya ruga ya nyamũ, akĩmenya ĩno ĩhana, ĩno ĩtariĩ, ona cio nyamũ ikĩmũmenya. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩrĩa acokire kũreherwo mũtumia, arũme mũigue haha arĩa wĩna wanyu watĩrĩire. Adamu nĩ akorirwo atũũrĩtio mũno nĩ Ngai. Ũngĩheo kĩndũ gĩothe nĩ ũhoro wa ma nĩ ũgũtuĩka gĩtũũrio. Adamu areherwo mũtumia nĩ Ngai, agĩtuĩka very careless, akĩrelax. Hawa agĩthiĩ kũiya itunda tondũ nĩ kũiya iyire tondũ nĩmakanĩtio. Adamu ndamenyaga kũrĩa Hawa arĩ. Hawa arĩrĩa itunda acokire agĩũka na itunda rĩu akĩrehera mũthuri wake. Athuri sometimes you relax tondũ mũthuri ũcio nĩ kũrĩa arĩire itunda. Ndaigana kũhũthĩra mandate ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Oria mũtumia na kĩgũthũko amũrie tondũ woka na itunda wee waruta kũ? Nũ wakwĩra? Ona ndangĩrĩtwo kũmũkunya kana kũmũkũra tondũ nĩehĩtĩrĩria manene to wehia macio ũmũthĩ ũyũ. Nĩ mũrona ũrĩa matũgiĩte, nĩ mũrona ũrĩa matũritũhĩire. We mũthuri nĩ ta gũkena akenire akĩoya itunda akĩrĩa na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka wa gũtũrehera mathĩna. Korwo Adamu arĩ serious, korwo arĩ mũndũ mweki, nĩ angĩamwĩrire we waiya rĩa nĩũkuona ũrĩa ũkuona. Tondũ Ngai witũ ti wa itherũ rĩu akĩgathĩrĩrie na nĩ angĩoheirwo nĩ Ngai, ona mũtumia ũcio nĩ angĩoheirwo tondũ nĩ hau ũguo nĩ kũrigwo kũrĩa watumia agĩrĩirwo nĩguo. No nĩ ũhoro ũcio nĩ wathũkire tondũ Adamu we mwene ona mwĩciarĩro wake ambire kũrĩrĩa namo mehia makĩingĩrana njĩra ĩyo. Arũme mũkĩgwa, arũme mũkĩregwo, ona ũmũthĩ ũyũ nĩ mũremetwo. Ona ũmũthĩ ũyũ
matigagwo nĩ atumia ao toro rũcinĩ mũtumia agokĩra akoya mĩrigo athiĩ Nairobi agacaria irio mũtumia akoimagara akuĩte mbĩrĩra agathiĩ gũcaria irio na wĩra ũcio ndwarĩ wake. Mũndũrũme ũrĩa wĩkĩte wega na ũgeretie nĩ ũrĩa umagaragia maka rũcinĩ akamũkinyia kwa ngari, we haica nĩ mũthurwa nĩ mataro nĩ marigiti. Na mũndũrũme nĩ ũndũ wa gũtuĩka careless ũkaigua kĩna mũtumia na mamu ũgũke na kanyama ũke na kanyama. Mũtumia agathiĩ o kũrĩa arĩruta nyama nĩ ĩriwarehe nyama. Mũndũrũme ũcio nake agakoma ciakinya thaa ithatũ akoimĩra oimĩre bara oke orũre nĩ athire gũthũkũrĩrwo nĩ ndigiri yake na no arĩithia na nĩ arĩnyua. Na atumia amwe makamamemia mũno mamatigagĩra mbeca atĩ ndũkanjambithie, icio nĩ cia thigara na icio nĩ cia gacai, we mũtumia agathiĩ. Mũndũrũme atinda akĩũrũra hwaĩ-inĩ ũngĩona mũndũrũme ũcio akĩinũka atĩ nĩgetha nyama ĩrĩa ĩrĩa yũke ndanekĩrwo maĩ yakarangwo-rĩ arutĩrwo ũcio mũtumia. It is very sad. Nĩ ũhoro wĩ ũgwati mũnene mũno. Kiugo kĩa ũmũthĩ kũringana na mũtũmĩirwo Bibilia-inĩ nĩ mũiguire wega twauma kuo na nĩ mũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ kuo. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩtũcokerere Ngai na korwo mũthomi wa ithomo nĩakĩrakĩrĩirie tũhe basi akanathoma rĩkũrĩkana na kuuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ gĩũkei tũciire na harĩa mehia manyu matunĩte ta thakame ũkai tũciire. Niĩ ndigwĩciria gwĩ kĩndũ gĩcogi gwĩ thakame na ndigwĩciria gwĩ kĩndũ gĩtune gwĩ thakame, no Ngai arauga mehia marĩa mahana ũguo nĩekũmatheria mothe, matherete ira kana matherete guoya wa ng'ondu. Arũme nĩngwenda kũmũririkania atĩ mweka mehia macio ma kũremwo nĩ gwatha mũtumia mwaingatirwo mũgũnda wa Ĩdeni, nĩyo nĩyo yarĩ punishment number 1, na mũkĩrwo nĩ mũrĩthiginaga na nĩ mũrĩrutaga wĩra na nĩ mũregete gwĩka ũguo rĩu nĩ hĩndĩ mũkomete mũno. Nĩngwenda kũmũririkania atĩ nĩ ũndũ wa wĩhia wa mũndũrũme Ngai arehire punishment number 2 hĩndĩ ya Nuhu akĩrehe maĩ akĩnina andũ magĩthira, nyamũ igĩthira, nyamũ itehĩtie, mĩtĩ ĩkiuma nĩ maĩ kũingĩha nĩ ũndũ wa mehia maku we mũndũrũme. We mũndũ ũikarĩte haha wĩone we nĩwe, tigana nacio hĩndĩ ya Nuhu, tigana nacio mekaga marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rekei tũrore mũndũrũme wa ũmũthĩ muonekaga o ũrĩa wekirwo noguo areka. Mũkoneki wega mĩario yakwa nĩgetha mũtikorĩrwo, tondũ ndĩrahutia ũhoro wa Isaia na no ndĩrahutia harĩa tũthomire o ũhoro wa Isaia thĩinĩ wa New Testament. Mũndũrũme wĩ handũ hagĩrĩ na mũndũrũme wĩ kĩndũ kĩũru agakwĩrora na wahera kuonera na wagũcokerera Ngai. Ngai agacokereria ũguo gĩtĩ-inĩ gĩake akarigwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ mbere, agacokereria ũguo nake akahĩngĩcanĩrwo atĩ nĩkĩ gĩkĩ ndombire kĩhana kaniĩ na rĩu kĩgarũrũkĩte gĩgatuĩka ũndũ ũngĩ. Ngai ndombaga mũndũrũme atindage agĩkirika, atindage akĩhoya, atindage aikaire thĩ rĩrĩa kũrekwo mawĩra. Ta rĩu ũguo thĩinĩ wa kanitha witũ tũngĩĩkĩra igatũ-inĩ icio to twĩkuo, tũtigatuĩke tũracuka arĩa matokaga kanitha. Mũngĩrora wĩra wa mũndũrũme very very limited, very limited. Ona angĩ nĩ mariganĩirwo, okaga agaikara thĩ agathikĩrĩria agacoka akauma akainũka athiĩ gũkĩra. Ona ng'ombe nĩ ũhĩgĩte gũkĩra mũndũrũme, mũkerwo ndigiri nĩoĩ mũharatĩ wa
ona waikara ngekajia kwani amekajia kubaba gĩtũmi nĩ tondũ nyamũ nĩ njũgĩ ona gũkĩra gũtũ rero Ngai acokererie gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa cira akona mũndũ ũrĩa ũmire na ũngĩ mũingĩ mũno tondũ mũndũ ombĩtwo ahana Ngai nĩagarũrũkire akĩrwo nĩ nyamũ iria akorirwo mbirwo gũkũ arĩage akanyua iria mwĩcirie mũno Ngai akĩona atĩ ng'ombe gwaku nĩ njũgĩ gũgũkĩra we na akaria na mũgambo akoiga andũ aya akwa nĩ marĩkĩte mũno na ndĩmahete irio na makaigana na akamamenyerera Ngai akĩririkana thĩ akoria atĩrĩrĩ andũ aya hihi atĩa mbeca itagĩrĩirwo nĩ gwĩka andũ aya nĩ atĩa mbeca itagĩrĩirwo nĩ kũmeka Ngai akagĩa na solution akoiga atĩrĩrĩ no gĩũkei tũcire ũkai tũcire nĩgetha rĩrĩ mehia macio manyu maramũthumbũra na mamũritũhĩire ũguo-rĩ ndĩmatherie mothe nake Jesũ Kristo nĩkĩo ndĩmwĩre tũtũtukanĩtie acoka gũka thutha wa mĩaka mĩingĩ akĩĩra andũ ake ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia ũguo nĩ ta kuuga Ngai akĩrehe punishment njũru gũkĩra iria arehete nĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo na kũrega nĩngwenda kũmũririkania hĩndĩ ya Sodomu na Gomora hĩndĩ ya Sodomu na Gomora Ngai athondekeire arũme atumia marĩ athaka mũno akamera aya nĩ anyu mũmahikie mũciare ciana no mũndũrũme nĩ ũndũ wa kũringa gũkĩra nyamũ ya gĩthaka akona mũndũrũme mwenzake nĩwe mũthaka na nĩwe mwega agathiĩ kũmũringa rwanda rũu mũndũ wothe wathire Sunday school nĩ ũyũ ũhoro wa Sodomu na Gomora no ũrĩa ũtathire kiumia goka kũrĩa nĩ ũratwarĩra ũndũ gathomithie Sunday school akorwo nĩ marũgĩrĩire atĩ Ngai akĩrora ũguo akĩona ũrimũ wa mũndũ na ũkĩĩgu wake na ũremi wake gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa cira gĩatha mwaki ũitĩke ta mbura mũndũrũme ũrĩa akĩhĩra ona mũtumia wake akĩhĩa atumia makuĩte ciana na nda matiohĩirwo nĩ mahĩire ciana ciarĩkuo nyinyi nĩ ciahĩire ng'ombe ciakamagwo ikĩhĩa ciũra nyoni indo ikĩhĩa nĩ mwaki nĩ ũndũ wa kuoya mũndũrũme na rĩu haha ũikaire ona ũiguĩte ũguo ona wĩrĩtwo ũguo reke kwĩre no ũmĩte na no ũreyũria ndũrĩ ũretĩkĩra kũhũthĩra ũũgĩ ũmenye Ngai nĩ aroka na ndegũikara na gĩko kĩrĩa gwĩka nĩ gĩko kĩũru mũno andũ marona twĩrĩtwo twĩkĩre barakoa gũtirĩ maramenya tondũ Ngai punishment ciake ndacokagĩra aigata Adamu mũgũnda-inĩ ndacokereirie ũhoro ũcio rĩngĩ arehe maĩ hĩndĩ ya Nuhu ndacokire kũrehe maĩ mangĩ arehe mwaki Sodomu nderĩgĩte kũrehe mwaki ũngĩ but today I'm putting you on notice mũtingĩmenya kana nĩ tũkuma mũrango ũrĩa Ngai eteithĩtie mwaki kana tekĩte kĩũndũ kĩngĩkũgegia kĩnine we kĩnine mũtumia waku tigira agĩkũrugĩra kĩnine ciana ciaku na indo ciaku tondũ Ngai ena ũhoti wa gwĩka ũguo unless we change no kũhana inyuĩ no kũhana ũguo wothe kuma na ikeno kuoguo arũme ũmũthĩ mwairwo mweke ũyũ nĩngwenda mwĩcirie mũno na mũkĩre na kwahoteka mũthondeke ngurubu na mũnyitane gũtua ũhoro ũcio na mũwĩkĩre kĩo kĩnene mũno mũthenya ũmwe o Isaia ũyũ tũrathoma ũhoro wake Ezekieli nĩ arwarire ndwari yarĩ nene mũno na ndwari ya gĩkuũ na nĩ ũndũ marĩ njũgũ mũno na Ngai akĩĩra Isaia ũkĩra nĩngũgũtũma kwĩ mũrata waku
niye gũkua egae Isaia agĩkĩra Ezekieli ndatũmwo nĩ Ngai waku njũke mwĩre atĩrĩrĩ wĩgae nĩ ũgũkua Isaia agĩkinyia ndũmĩrĩri hau na Ezekieli ndamwĩrire ũndũ Isaia agĩcoka akiumagara na mũrango agĩthiĩ no twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa athiire Ezekieli agarũrũkire rũthingo-inĩ akĩnyitũkia Ngai akĩmwĩra Ngai ndũmĩrĩri tondũ watũma narĩ na nĩnjĩkĩte nĩ gwakĩire-rĩ na nĩnjĩkĩte ũũ-rĩ na ngeka ũũ-rĩ wanina nĩkĩ na reke ndĩmwĩre kwĩragwo Ngai nĩagĩcukagwo na Ngai nĩagĩcukagwo na Ngai nĩacindaga na mũndũ tondũ athikĩrĩirie Ezekieli akiuga ĩ kweli nĩguo ũguo roiga nĩguo akĩĩra Isaia hũndũka ũthiĩ wĩre Ezekieli nĩndamwongerera mĩaka 15 ũmũthĩ ũyũ wee ũikarĩte haha niĩ ndũgamĩte haha ndiũĩ Isaia wakwa angĩtũmwo ũmũthĩ na mũtikae kũriganĩrwo na gũtongoria Isaia ũmũthĩ niĩ Isaia wakwa kana wakwa angĩtũmwo ũmũthĩ oke akwĩre nĩ ũgũkua wĩgae ndiũĩ we ũngĩtetera ndiũĩ ũngĩririkania Ngai ũndũ ũrĩkũ wĩkĩte wa maana tondũ nĩkũhũthĩire ndũrĩ weka ũndũ ta ũcio korwo Ezekieli ndarĩ gwekĩte no angĩakuire tondũ angĩahotire kwaria na Ngai akĩigua tha kũmũiguĩra tha nĩ maũndũ marĩa ekĩte wee wĩyũrie maũndũ marĩa wĩkĩte kana nĩ gũka kanitha-inĩ kana nĩ kanitha ũrĩa mũkũrũ kana nĩ gwaku mũciĩ kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wee mũndũ ũrĩa wĩyũrie tondũ we kĩongo wĩyũrie nĩkĩ ũreka na ũrĩa wĩkĩte nĩgetha Isaia waku ndagatũmwo oke akwĩra nĩ ũgũkua wathiĩ ũkwĩra Ngai atĩa andũ aingĩ haha arũme ti atumia angĩ ona matihoyaga Ngai na ndĩna proof tondũ twanathiĩ handũ ũkĩra mũndũ nĩahoya Ngai niona nĩndahoya ahoe mũrata wa Ngai wambirwo nĩ Ngai wa mũndũ kwaranĩria na Ngai na kuonia mũtumia na ciana atĩ Ngai nĩaranio nake arũme amwe matirĩ mahoya rekei ndĩmwĩre arũme ũkĩrai muonie bamĩrĩ cianyu na mabũrũri atĩ mwĩkuo na Ngai nĩahoyagwo na nĩgetha ũragĩĩtĩkia kũigua mathaithana maitũ ohera bũrũri witũ Ngai ndatũmĩte tũkunĩkaga kanua gaitũ tondũ tũkunĩkĩte korwo Ngai athondekaga tũkunĩkaga kanua Ngai arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno akĩathondekire mũrango mwega mũno tũkahingũraga rĩrĩa twega ici nĩ ndangari irathondekwo nĩ mũndũ ũrenda biacara ĩgatũkunĩkĩte kanua gaitũ na yeke andũ matiramoria gũtisameni njiguire gũkĩrwo andũ makĩria ma 5,000 nĩmakuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa korona gĩkĩ nĩ kĩng'ũki na rĩrĩ nĩ ihũra rĩa wega tiga kũinũka caitani kĩgeno kuma harĩa twagĩrĩire gũthiĩ handũ tuonete caitani agĩita mwaki kana akĩrehe maĩ nĩ Ngai wĩkaga ũguo ona korona nĩ Ngai wĩkĩte ũguo nĩgetha mũgĩe hata nĩgetha mũmenya na kũrĩa mũrageria gũkĩrio na mũtiregĩkĩra gũkĩra mũndũrũme kwĩna nyamũ ciĩ gĩthaka-inĩ ta araino na njogu nyamũ cia bata gĩthaka-inĩ na nyamũ icio nĩ ciĩrĩtwo iprotectwo tondũ ageni nĩ megũcinina makĩruta mĩguongo na hĩa mũndũrũme ekĩrathi kĩu rekĩndĩmwĩre arũme nĩ mũgũthira na nĩ megũthira ona thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩra ũguo atĩ mũndũrũme atuĩke nĩ endangered animal nĩ nyamũ ĩyo ũgwati-inĩ gĩtũmi nĩ tondũ mũhatĩrĩirio na mũtirona na nĩkĩo thĩinĩ wa New Testament twathoma atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Yohana 12 twathoma twerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũhingwo
mũtwĩkĩte kĩnini atigithĩroiga maitho manyu matirona mũtwĩkĩte atumumu nĩguo maigue ya what are we going to do tũwĩkage mũmenye arũme nĩ mũnyama wĩ hatari-inĩ rekei tũmũtware kũrĩkia zarĩkĩtie rekei tũmũtware karũgendo kanini mũno kuma haha tũrĩ ingĩra barabara ĩno ĩ handũ kainĩ ikũrũka ũrorete mwena waku wa ũrĩo ndũkarore wa ũmotho kinya harĩa njĩra ya gathiga nĩ mũmĩũĩ na nĩkuo wakwa wambate na gacĩra kau ũkĩrora mĩena yerĩ ũke nginya haha ũcoke handũ kainĩ rekei ndĩmwĩre proof ya atĩ mũnyama mũndũrũme nĩ mũnyama wĩ ũgwati-inĩ kwĩna atumia ndigwa 31 nĩ itũũra rĩakwa kũrĩa tũtũrĩmu twĩna atumia andigwa 31 matigĩtwo nĩ athuri ao ngoiga atĩrĩrĩ yũkei mwĩone atĩ ĩri ĩyo ĩna atumia 31 mararĩ 28 within a month na mbele kurugeo kana kiwanja na area of the same area arumia kibwa tuna arumia tano litura ya kwa kugonja arumia tano na atumia la tano ni mundu arumia tano atikalete what is remaining gakimwela tele ya oguo nĩ ithuĩ tũratũma ikuarũme tondũ Ngai aroka gũcaria andũ a kũgetha agakora mũtumia nĩ athire wĩra-inĩ nĩwe wĩ mũgũnda nĩwe wĩ kwa ng'ombe nĩwe ũrahe ciana Ngai ahũra kona mũndũrũme ũrĩa ombire thikũ inya ndarĩ ũndũ arenda gwĩka no kũrĩa onake Ngai mwĩciria kona guoya ũyũ useless ndivyo useless nĩgetha ũyũ athiĩ na mbere na gũtungatĩra rũrĩrĩ maybe hihi-rĩ arĩa gũciara arũme-rĩ hihi nĩmegũkorwo mathoma na nĩmakagĩra na nĩmakagĩra arũme-rĩ tigũthira mũtungatĩri arokire nĩ kũrĩa kana mwĩra ũguo na nĩ ũndũ wa Ngai ndoka kumĩra arũme nĩmũgũthira mwaraka ciana nĩ kũhũrĩka horagia kũmũrĩte and that can happen tondũ Ngai witũ ndehĩrĩicaga ĩtĩkĩrai ndamwĩra mwĩtĩkane na mwĩtĩkio mwĩtaga ũmũthĩ atĩ gĩũkei tũcire nĩ ũndũ mwega atĩ ona wagĩkena mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie mũndũ ũrĩa wĩkĩte maũndũ moru nĩwe ũracokaga kwĩra ũka tũcire na mũmenye Ngai nĩ wa kĩhoto na nĩ amwĩciragia wega-rĩ agacoka akaruta mũrũwe Jesũ Kristo atuĩke wakiri witũ nĩ ũndũ he handũ hangĩ twĩrĩtwo nĩ Paũlũ atĩ ona tũngĩhia twĩna mũtũthaithanĩri kũrĩ Ithe witũ na mũrũ Kristo ciugo icio nĩ kwĩrĩtwo atĩ mwĩtwo cira-inĩ na wakiri nake ho na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta cira ũkĩte akorwo na wakiri ona nĩ athiaga agĩtĩaga nĩ athiaga akĩraga andũ ndĩna wakiri na nĩmũkunana na wakiri wakwa arĩa angĩ makoiga ũcio mũcirithania njanji nĩ tũwaine na nĩ njũĩ cira wakwa nĩ agatua wega we ũwaine na Ngai we mũmenyanĩte nake nĩ Ngai ũcio ũretana atĩ tũthiĩ cira-inĩ koguo hau twĩna assurance atĩ Ngai witũ nĩ egũtũtuĩra cira wega nĩ ũndũ wa ũrĩa atwendete na ũrĩa atũũĩ nake Jesũ mũrũ ũrĩa aikarĩte hau wakiri witũ atũthaithanagĩrĩre thĩinĩ wa Kenya kana bũrũri wothe ũngĩhia ũthiĩ igoti-inĩ ũthomerwo cira ũhere nĩ ũkuoherwo ũngĩhia rĩngĩ cira nĩ ũrogũkerwo mũndũ ũyũ-rĩ nĩ arĩ haha rĩngĩ ekĩte ihĩtia rĩrĩ
punishment igakorwo ĩkai cira wa Ngai na rekodi cia Ngai iroiga mũndũrũme nĩ ũtũrĩkĩte mũno na nĩ wĩhĩtie mũno na nĩ ũcokete kuonwo wĩna mahĩtia koguo gũtirĩ wĩra gũkorwo ndamũthaitha wendo rwa mwĩrĩ wĩikaraga atĩ mwĩtĩkĩre tũcokerere Ngai na inyuĩ atumia mũtũteithie tũthaitha Ngai atũigue na atwende na atũgarũre tũtuĩke andũ twatũkĩrĩ nyamũ no maũndũ macio nĩ mekwagĩrĩra na Ngai witũ nĩegũtũcokerera. Nĩngwenda kũmũhe ũmũhaka mwarimũ no kuona mathiĩ kana ũgagĩkeno mwanjie kwĩyũria Isaia wakwa tondũ watũmona itoimĩte harĩa mũrango ũrĩa ingĩthaithanĩrĩra njuge atĩa wote wa ithuĩ wote hapa ndani ingĩra Ngai atĩa kana nĩ kwanjia gũtondoria ũkiugaga na kũhoya ndũmĩ ũngĩra Isaia acokie riboti ĩrĩkũ ũngĩra Ngai atĩa watigwo nĩ Isaia arũme na ngũrĩ ũkĩrai twĩthaithanĩrĩre kwĩ Ngai na nĩgetha ũrũmwe witũ ũcoke kũrũma ndikwenda kũmũpoa tondũ ciugo mwanaigua na ndigwĩciria he ũndũ haha ingĩaria muge nĩ ũndũ mwerũ ũrario maũndũ no marĩa ma tene haha no gũkũririkania atĩ ciugo icio twĩtĩtwo wĩtĩkĩre tũthiĩ twacire na mehia maitũ mothe nĩ megũthera maharĩ ta ira ndũregũkĩra maitha mao tũrĩa wakaga mũthuri ona ndũregũkĩra maitha ma mwana wako gũtirĩ ithuĩ tũgatũrio mbere ya Ngai ithuothe tũgathiĩ o mũndũ rita rĩake o mũndũ nĩokĩre rita rĩake tũthiĩ ciira-inĩ wa Ngai tũkearĩrĩrie kuo nĩtũkũheo mehia mũinũka mũrute hũma kĩo na mũtikanjokerie riboti korĩ mũtwane twathani ingĩamwĩra Sande nĩ mũkanjĩra ũhoro ũcio no tũrĩkũ mũkĩarĩrĩria na maũndũ mũthimũ waka hũma kĩo na mũno akĩe nayo erorere na ĩkĩrĩre anja atĩ niĩ Isaia atũmwo-rĩ nguga atĩa ngwĩra atĩa ngwĩra Ngai atĩa ngwĩra njĩkaga atĩa ngwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru Ngai amũrathime.
much. Atumia leo tuwe in the house. Let us appreciate our men. All the men in the house have made us proud. And it right away, and it took care of it. You are our security. Hey, you would go out to our home. Personally very happy. Ndio wanawao kutikira mtoyo na tichakini ndio kiongozi wetu wose ni nani so that was excellent. And I think ndio ndio tutikwa na umoja wa gamuno usije tuoneshe kwa nani kwetao mose na rawi basali sinya hiyo kulicho ndo mateke hapo nani ndio role hapo sisi ndio na miaka yake ndio expected. But I want to pray at the Gaileo to have grace. Ya kunacha generation in the Bible. Atulia, Christian our families, tafadhalini, take your possession. Or what take possession here in God, more than the okay, many are going to go the Canada. The Gayala Rapper will be useless. Akakuwa nigenda nakikia mwanduke biusi na ndio ndio kututeia na ndio kutukaga men I salute you. I'm very happy ndio kwa watu wote kubara usinde and I want to promise you yeki yake Amerika tutatembea pamoja sio lakini gaida vitu mwana wote nitokoshokeria dado tukumbia ndio kwera ni wega gaida kwa kutuhe aduli ndini wakati muthenya wa umuthi ni muthenya wa magegania muno na muthenya wa ngoro uria Ngai watureka tuikare tuone athuri aitu magitutungata nitugugucokeria ngatho because they took this wholeheartedly na ni mapuvite na they are there and they can do it. Mwathani twakuhoya nigetha marathime they are pleased in our homes mateithie mundu kuoya ithenya riria ririake na nigetha o mundu wa ithenya riria ririake turia tumia ithe witũ wa matune tutongorie mĩciĩ itũ nigetha ũrugarĩ ũgũima mĩciĩ-inĩ ũke kanitha-inĩ ũke bũrũri-inĩ naguo mũtũrĩre witũ wa gĩrĩ tũigĩre tha Mwathani toguo atũririkania nĩ ndigiri nĩ ũĩ mweneyo ona ndegwa kamenya mũharatĩ wa mũmĩathi twamũthaitha Ngai nigetha ũtũteithie ithuothe gũkũmenya wega na gũkwĩrutĩra nigetha tũmenyane nawe tumenye ũrĩa wendaga tũtwarane nawe nigetha moko-inĩ maku Ngai ũtũtongorie rĩngĩ rĩothe no tũrĩithie no tũrĩithie o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka rĩrĩ na wega waku Mwathani ũtũranie hamwe na ithuĩ watwĩra tũiyũrie Isaia kwakwa angĩũka ũmũthĩ ingiuga atĩ tũteithie kuoya the challenge na nigetha tũmenye ũhoro wa kwĩbanga na gũikarania nawe na nigetha tũhotage kũrũgama mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai mũtũkuo mwarĩri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya Ikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ũrĩa mũmwendete o nake mũndũ wake Jesũ Kristo. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kuuma rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene. Mwathani aroikara na ithuĩ nĩ ngoro cianyu na igũrũ gwĩthiĩrei na thayũ na mũndũ arũgame ihinda rĩrĩa rĩake tugagĩcemania mũthenya wa Friday, isn't it? Thank you once again, all the men in the house for your participation. Just a minute. Mũthenya wa thuri na kũrĩ kĩndũ ndiganĩirwo okorwo ndũikakĩra thimũ handũ haha he gĩtambaya gĩkĩ gĩtũrĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ na yatumĩtwo nĩ athuri ona gatũra kanyitaga na mũka mũcio kĩgũna ciamanu wa Kamawĩrũ okaina hau gũgĩkorwo gĩkĩũmanu mũndũ wothe gĩtambaya gĩkĩ kĩa gũgĩtwo nĩ athuri
kĩna purpose oro ĩmwe tu gĩa kumagaragia mũkama hĩndĩ ĩrĩa mũkama ahurũka, ta ũrĩa tũrĩ gĩtambaya kĩhumbagĩra ithandũkũ rĩa mũmatha hĩndĩ ĩrĩa mũmatha ahurũka. Mũthigari akĩhuga rĩ, ithandũkũ rĩake rĩhumbagĩrwo na kĩ? Na bendera yake ya bũrũri, tondũ ararĩ wa kĩkosi kĩrĩkũ? Ararĩ wa kĩkosi kĩu. Kũhumbĩra ithandũkũ na gĩtambaya kĩhuga rĩtwa rĩkĩrĩ andũ makue, twahumbĩra ithandũkũ nĩgetha tumagarie a foreign soldier. Twĩ hamwe ũndũ wa ũguo nĩtũkwamũra gĩtambaya gĩkĩ nĩgetha kumagia rĩu rĩrĩa tũroimagaria mũkama ta ũrĩa mathaĩkaga, tũrĩhumbagĩra ithandũkũ rĩa mũkama ti na gĩtambaya kĩa neti, tũrĩhumbagĩra na gĩtambaya kĩa kama. Nĩtwaiguana? Athuri twĩ hamwe? Haya, kĩitũhũ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku. Nĩ wega tondũ we nĩwe ũtũheaga muoyo na ũma nĩ atĩ ona twatũũra mĩaka igana no tũgakua. Na ithe witũ wa matuĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twakua twĩriragĩria mũno gũgakua twĩ thigari cikĩrũĩrĩra ũthamaki, ũrĩa tũtuĩkĩte aira ona thigari nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ikuĩte ikĩrũĩrĩra ũthamaki. Twakũhoya nĩgetha gĩtambaya gĩkĩ kĩrĩa kĩagũrirwo kĩna matanya gĩa kũhumbagĩra ithandũkũ rĩa foreign soldier, ithe witũ wa matuĩrĩ kumagia rĩu kĩhũthĩkage for the same purpose thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na nĩtwagũthaitha nĩgetha Ngai ũteithie athuri arĩa othe me thĩinĩ wa kanitha ũyũ na arĩa mamũrirwo magatuĩka a gĩkundi kĩa kama, onao Mwathani mateithie kũrũa mbara yao na kũrũgama ithenya-inĩ rĩao ta athuri a kama thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩgetha rĩrĩa makahurũka me thĩinĩ waku. Nakĩo gĩtambaya gĩkĩ gĩgatuĩka rũri rwa mũndũ ũrũgamĩrĩte wega na akarũa mbara yake ithe witũ wa matuĩrĩ na akamĩhotana, akahurũka thĩinĩ waku. Ndakĩamũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai mũhooreri. Rĩu gĩtambaya kĩu gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kuma rĩu nĩgetha tũgacelebrĩtaga our foreign soldiers. Thank you very much. Rwĩmbo rwa kuuma. Ũritũ wa kuuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ namba 35 Ismael Nyendete. Nĩ gũtongoragia na marĩtwa nĩ Mũgũa Mũgũa na Mwathani Mũhonokia wa ngoro yakwa.